Thutha wa nditimũrano gatagati ka maabitha a borithi na atwarithia a bodaboda itũra-inĩ rĩa Mĩhang'o, maabitha a borithi matigĩirwo kĩbarũa gĩa kũhoria mwaki na gũtheria barabara ĩno ĩrĩa ĩkũhingĩtwo kuma kona ciothe. Mũrũrũngano ũyũ ũgũtabanĩtio nĩguo gũtetia maabitha a borithi gũkĩrĩkana mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrakũrĩkana ta Daniel Wang'ombe akuire na njĩra ya kĩriga thutha wa gũikio ngono mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku na gũtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kayole. Mũtumia wa mũtigaire nĩ aratarĩria ũrĩa ararokete gũcaria mũthuriwe ceceni-inĩ ĩno, no aramenyithio atĩ mũthuriwe ũrĩa ũrakoragwo na mũrimũ wa kĩbaba aratwarĩtwo thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy thutha wa kũgũmĩrwo nĩ ndwari ũtukũ wa gũkĩaira. Kufika Mama Lucy au madaktari hakuna mwenye anashughulika ama nini. Tukamtafuta wakaturuhusu tuingie ward zote, tukaingia ward zote tukamtafuta. Hayuko, tukavuruga huko hawakutusaidia. Thutha wa kwaga mũthuriwe thibitarĩ-inĩ ũyũ, Rosbella Kerubo aratarĩria aracokire kũmenya mũthuriwe nĩ mũkuũ thutha wa kũigua mũhuhu atĩ kule mwele uronekanite utetwo barabara-inĩ itũra-inĩ rĩa B Center. Unaona hii kidole saizi ndio imepungua. Nikamwekea kidole kwa mdomo akaniuma kuliko ulimi. Juu mtu akifafa kianguka obvious atajuma ulimi. Nilienda mpaka mochari city mochari jana asubuhi na nikakonfirm ni yeye. Gĩkuũ kĩa Wang'ombe gĩgĩtumũra kĩriga na gũtirĩ mũndũ ũreyumĩria gũtarĩria nĩkĩĩ kĩrarĩire kĩngĩ na nĩkĩĩ gĩathire na mbere thutha wa gũikio ngono. Askari walibebaje huo mwili kama ni mgonjwa wakapeleka wakaacha Mama Lucy, wakaacha hivyo mgonjwa hivyo. Kurudi hata simu yake ilikuwa huko police station, hawezi hata pigia watu wao waambie juu simu ilikuwa on. Waambie mtu wenyu tumemtoa kwa sela yuko kwa mikono yetu tena mfuateni wapi? Mfuateni Mama Lucy. Naye Mama Lucy mgonjwa atatokaje Mama Lucy apite kutoka kwa mlango ya hapo penye alikuwa amewekwa apite mpaka main gate atoke aende kukufia huko B Center. OCPD wa Kayole Wilson Kosigei ni ateyanĩirie ũhoro atĩ maabitha a borithi nĩ mahũrire Wang'ombe na atĩ maabitha a borithi matibatie gũkuithio mũtharaba ũtarĩ wao. If somebody is arrested, taken to police station and he shows signs of sickness, we normally take him or her to the hospital. So whoever was arrested and he may have died through other sicknesses, the police should not be blamed. Kosigei augĩte ũyũ warĩ mũngũrũrio wa kũhĩtana na ekinaĩ arĩa magagĩtie mũingĩ wa itũra rĩrĩ. Ona kũhana oro ũguo, famĩlĩ ya Wang'ombe nĩ yũrĩtie ũthuthuria ũtabanio nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ kĩonekana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Njũgũna.